Mwamukiri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya Ezire ya dwaduri makinyaga makamwera ajiriri haria jokijania nayo maituri nyembole ni hora muzie mataka ya winaguo mbori wena cio ciana wena cio kawira ithetiko kau kawira na ithetiko kau oro cio wa nyembole Tajate video cio inagiro kamwe no mwene thana ni jitabo James ri wa mwinagira umujete nwejegia ndweciragia ni gakuhikia rwebo no ruthario kugwa kameme tondu rwebo ni rwandirikanagia maundu maingi muno Talege amukorire handu nigetha makimenya lele amukorire handu akina rwimbo ruru akinira handu aingi ni uri to ko to muno taruga thuri no gwiteka hau kanywa eri kanywa etatu kaikarite haria mugandi-ini yes ati we nyina ndu nduke reka ndangore cia ya joke atiga naguo ira chamia orute rikoka hoka hiyoha yes gakamuria tithe wa chamire ndiki oiga haha ndio wakwa Shwedu wangu. Yes. Na ile ziwe wadera kanyamu gaga ndiranywa. Tamakano entertainer itali. Wewe ite do mauto machone ndatikanira. Nginya twembo cina mauto machone ndatikanira namo. Inaroro itakora mpada. We na hau havi ni ujekire. Shwera za vini hau. Nwega mimi. Ngondete we vini. Ekera nie. Kemali. Ekera Jimmy. Vini na Jimmy no to mwe. Aidio kwa aikia omahika goke gona makira chini ya maji no nginya ona abetajira ati kono akorie nyina wa ngare yake inari kwa nakorwo ti cia ngai inaga ici cia kurura iraburi guku guo barabara ina githindo acio nari yes we no witikira thie na mbere na kuina ni ngumwira riu ndimwira riu ndire na undu nije ni kiheo kia ngai no ninge inira ngai riu tigana andu oinaga kanitha-ini inira ngai oko ni kia ngai giki ngai ni jwe no akigaruranie umuinagire yes ibia yeye taru ro kaikia Joyce wa mama utagakigwa Joyce wa mama ringi aina wenda thina uria ugakorwo wi hori ni muthuri ucio kamuhikia tondu rwimbo rwa mbere yes rwimbo rwa mbere kiru gia mbere wa mama uga maitu enwe ne gwendete I love you sweetie jera sweetie gwendete muno odera omuthe uhinye ihohore wahinyite samidwe ndore kana ni kwereruka ithe diari ya wega Pesa wega biyo ruwa mugongo we atiriri we no uhikie wa mamoreke atuike ati arithiana guku makaina na samido mainage na samido makehinya na mahoha na hindi uraigwa metitwo ruraya ayo iru akwa ndi ndungijitekeria ona wakwa ni wakwa hana wa ngai tondu ngai wito ni ari uiru kuna kitu kama hiyo yes unakumare hiyo talent inaishia hapo kama ni talent ya Mungu ibia Mungu na mimi nakwambia utakuwa unaishi kuambia watu mimi ni talent kila na sitakwambia before ukuje kwa nyumba yangu ukishaingia ukipata mtoto wa kwanza unakwambia mambo ya music hapana hakuna yes ndoyo na taru age ukagwa ku muhikie wakindaga ndoyo ukaba kumwira ati ona kure murithia nake handari haha first semester ri uhoye ngai mugie piu nginya stage ni akaigwa kumena andu na gutahika Elias stage ni nginya ndacire ciothe arabukite mbere agakanja kuma hu akirikia kugia kana ri umworotaga na kara ka muira ati unataka kwenda wapi ati ndio uratunga rwimbo oko ndio uratunga rwimbo utuge unyinire nie mwenyewe ndio yakutuga kuinira hatiri kindu ona rutake na matiri utingiria utangikiria utakire mwega uguo mzuri sana haya sasa
Moru bio. Maiyaga kioneki. Neke kwa wina kioneki. Mwana kyo yureke kwira insight yari ari nayo ri. Mundu yaga kioneki giaku ri. Ayaga rucio rwaku. He has stolen your future. Atikoragwo ndungi by the way. Kata mundu angehuria kioneki giaku. Hatikoragwo ndungi. Na cioneki ndo ikoragwo cie nyingi. Ikoragwo cie nyingi. Iria mundu akiraga karota tondu cioneki nacio ni kuroto ikirotagwo. Na kurota ti kuga ati hindira witoro. Acha ni meciria maku na maundu mari ungenda meke atia makinyanire na gutire mundu urotaga uhoro wa maundu moru urotaga no geciria uhoro wa maundu maria mega ungenda mahinge no ungenda magacirithie na matume muturire waku ikare wega no riu ni kuri andu maiyaga cioneki reke guteithie ngwire nginyoka maka ai reke urauga mundu athie na kioneki giaku kuma ugatura wiriraga utara waigwa mundu ukaigwa te wathire handu mugiikara thi na murata ukisia ni murata waku ukiambiriria kumwira ndirenda gwikona nona eke ngwire na niko iwathi ko iciri no igwite Lois Kim hinde moindete akaina akauga atiriri ati ni ethaga mundu wakwiraga maundu make mahiro agicoka akiuga atiri ndonire mundu na mundu ucio ndi Jesu muru wa Ngai orurite Kenya ino etha nginya munjaru akaga mundu angira agathie kwa Kalenjin akaga mundu angira aoka guku gwitu agikora ku ni kuoruria no anyita akiona wega maundu make no eragire u Jesu tondu riu ri aya angewira go horo ri ni akuya kioneki giaku wambitie na andu ingi meririte muno thiini wa thi no o kiugo tu kwira mundu ngarwere ni yakwa o kiugo kiu tu kabiazara kana ndenda kuiga kabiazara kana wanyita no gaikara thi ukamutariria tu maundu taria urari ground ndenda guthie ruraya we nduraigwa nginya horo rahura na guku barabara ati ma MCA makuria ni gitui ni gitui kaniko ni gitui kwa ngiro kumarenda guthie kumu impeach the maroragiriria kitui niku kwirathire national park kwe murathire na guku kiria na guku wetha gwatha na guku maboloni arari nako arolagiria nako mukiria ni nako account ya sempre agetui endi andu cio marari na kioneki gia kuhagura ngiro mundu araia kioneki aborori ro jokers ekwire a lot of jokers around omaroire ngari yake ule mwaki arathie kundu gwitagwo Masinga oragiririe nako Kitui wapi na MCA wako kiwa kirotokeie kioneki githiete ni kiurauga aici ni mithemba mingi ni kuri maiyaga mbia kaba mundu wa gukuia mbia ito ni gwetha ingi mbeca ndi gwetha ingi no mundu wa guthie na kioneki giaku your dream na twerirwo ni kairitu karia kanyoka kiwa all dreams are valid niguo gatwiri riu gituikite ati ni giathie kioneki kata wana ndaruma mundu ta mambo uri nyitite akenyitia ndu kuona agacoka agatuika ati he mundu oka aya kioneki giake athie nakio mundu witwo Sir James kwiyumia mundu agacoka agatuika ati ni athie na kioneki giake na mundu wa guthie na kioneki giaku ri ni mundu uria tari ukwendagiria nginya mugunda handu aramenya ni fake mundu aramenya handu hau ni bara mundu ucio akoragwo aiyete kiroto giaku na kioneki giaku gia kugia mucii kana gia kugia nyumba handu ngenda kugira mucii nitiguo akoragwo athiete na ikagwo akimenyaga na akauga kale ngubukuneka kona nini ndakunekirwo kana ni ngubukuneka haha agakuneka mita 2 kana mita 3 atire mundu na higone ndiru njega warikia kumenya ri uria gwikarire ri ona mundu agwitiria mucuba uranyita ukiinainaga ukorio niki agwetaigwa ciara guku ruga ri ni kuhia kuri uhite ni kuri mahiaga cioneki wakuye kioneki ndukana thake na nigituraga mundu muno mundu wakuye kioneki nigituraga mundu ni kuri andu mayite iroto nginya cia ciana ici nini ukona mwana ucio ndangithoma ndawezi soma tondu iroto cio ni ciekire atia ni ciairwo icioneki cio ni ciekire atia ni ciairwo kioneki ni kiwonaga ati rucio rwaku ungenda rukorwo ruhana na ungenda rutuike mundu agacoka agoka tu agakuonoria within some few hours and then he thinks that you are okay when you are not reke tutige inegene
aici toro ne mithemba mingi no tugae kabare uri urakuia mbia ikawa guthie na mbere handu hakuia kioneki aguthie kioneki ri ucio ni muhuru andu ingi biu uraigwa makirira twikarire na ng'ania ngimuhe idea yo ndacokire kumuona agikuua indo acio na matimakagia ta mundu kirite ugoko kamwira mani ni thaici Reciria tikai akindeithia ri no njethe kamatoka yai kandeithie kuruta wĩra ndĩreka ndĩraruta ukawa kuria atĩ wĩna mbeca cigana akimwĩra ndĩragekĩra budget ya mana ya magana mana rĩu nĩ ngari ya mũthemba ũrĩkũ ũretha ndĩrenda kabikabu nyambe ngũraga second ni ndicoka gwetha ngari njega kotangi kugwa andu akugura pickup ya manari ndugure pro box yes eni akire ya muthuri murata wako na by the way arutaga wira ucio wa kwendia ngari agikagate kugura ngari agikagate akiendagia na ngari yo by the way wambe menye ni ngari ya gikiro na iguru rio guo nyamwe gikuaga tu ta kiria ta pickup pickup yo kuaga kiria pro box ikuaga nginya ng'ombe indi kiru ta kuaga mani agakuiguithia ai ugacenjia meci ukagura ugacoka ri mukirite ugo mwina makanika ri makanika akwira getiriri ukamwira ati maguru ma marenda alignment akwira thie kwa alignment wathie kwa alignment makageria kuigwa alignment makarega ugacoka kwa makanika agakwira ati reke ngari utumitware hare irima-ini mukamitwara irima makacothia na guku rungu akona atiriri ngari ino enyitithanĩtwo icunjĩ igĩrĩ he kĩmwe kĩahũrĩtwo na thutha na kĩmwe kĩahũrĩtwo na mbere ĩkĩnyitithanio nĩ manuthu merĩ tondũ ngari rĩ nĩ kũrĩ ngari ciĩkaga accident ĩkahũrwo na mbere ĩgatuĩka raito ĩgathira no na thutha rĩ nĩ njega sawa ĩrekagĩrwo hau gatagatĩ ũrokora andũ acio na biti ũkĩmĩrengera hau gatagatĩ ĩkeherio ya injini ikaikara kinuthu kiu magathie gwetha kinuthu kiengi ihuritwo na guko thutha igathira no mbere sawa umakoraga na biti makire na kama tarekera hau coka rurigi mwena ucio hanini kau no karungwo harurukiria riu hau ndirica-ini kanyitithanio ukenderio i ngari warikia kwenderio i ngari ri ugakiuga ni haithuru nduramenya ugakiuga ni sawa no na githi mundu ndakwirire atiriri ngari iyo ri no ikweta ki ta pickup ugathie na guku ndugwetagwo kiria kugwira itunguru na githi tiguo kuria emari igekirwo itunguru na ukambiriria thabari wakinya hare hetagwo makindu itoekana makindu ri yaura pampu ri kinuthu kiria kimwe ukona itunguru na kinuthu giaku wewe na kibara urorete iguru na maguru ma thutha na mamena guku thutha ukaigua heho ukehugura ukona kinuthu kimwe kakaja ucio ni muici wa kioneki mukoranirwo na ngari hau nukinya mbeca guthie garaji uragurire ngari irathira mbia irathira mbeca irathira we no uhote kunyitithania nuthu ĩyo ĩngĩ ona thirikari ĩngĩkuona rĩ ĩgoka ĩgakururio ngari ĩgakururio ĩgatwarwo borithi gatuĩka atĩrĩ wa thigari zikiona ati imekuja ikiwa sehemu mbili hata tumevuruta na breakdown mbili mwekugucetie kinuthu na itunguru ciaku ĩno ĩgĩkugucetie kinuthu gĩkĩngĩ na bado itunguru wewe hau ukahurira mutumia waku ukamwira uria gwathiĩ no mutumia waku nake nĩ donikea ndukimetige we ũgĩũke ukaigua kwĩra atĩrĩrĩ kana ũrenda nawe gũkĩrara akwĩra donikea ĩgakwĩra atĩ ta ũrĩ wa mbica mbere nene nyane gwĩtinokanĩte Ajel mukumuheni uramuheni ukamuhurira mbica ukaigua igatiriri na riu we njuragia atiriri ugutura uthiaga hathara ka hathara ikoragwo ikiria ni anthem ya family yanyu muinaga hathara kana urenda gukirara na kuona ndurainuka ukaigua kuria atiriri njuragia atiriri no ngora kirara iko gutire ne tha 10 guti undu murikaritie na thigari
Kamwira atiriri riu atikiri undu ungi apata na ngari cia gatheti na marori no maroka itatige kama utokite kabo urire uria kwire kwire oi ero ni Kenya Aitaka maceso ucio ni mundu koneki gaku na karoto gaku karo ucio rwega kaureke ngwire akanywa na stro yes ona mundu anginywa soda heu na stro ukona guku guo gabucu uri itonyaga theini ayo karoto gaku anywa karoto gaku